Nĩ kwĩyumĩrĩtie ngucanio gatagatĩ ka ikundi itiganĩte cia bodaboda mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũũ nĩ thutha wa mbeca iria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto aheire ikundi itiganĩte arĩ njĩra ya kũmahũra njeki gũkorwo itakũmenyeka kũrĩa irĩ. Kũringana na amwe a atwarithia bodaboda mwena ũyũ maugĩte kũrĩ akaunti ya bengi yahingũrirwo ĩtagũkurihania atwarithia othe a bodaboda, rĩu gũgĩkwĩrwo ĩno yarĩ njama ya kũmakungia wara nĩguo mathiĩ na kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi mirioni 2.8. Twĩna kĩo kĩnene gĩa gũkorwo atĩ mbeca iria twareheirwo nĩ mũhecimiwa William Ruto nĩ ituĩkĩte cia kũingĩra mĩhuko ya andũ arĩa tũtoĩ. Ta rĩu ndĩrarĩ wĩra na gũkũ kĩa Wambogo ira, na kĩa Wambogo nĩ njũĩkaine ndwarithagia kibikibi cia kangi gũkũ Kangema taũni. Niĩ ndĩrarũgamirio nĩ andũ ta 10, matereba wenzangu, maranjĩra rĩu hau ũkinyĩte kĩnyua rĩ, tũreciria ona ko wekĩra thuti rĩ, nĩ mbeca citũ mũrarĩa. Tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, mbeca citũ rĩ, mwatũhũthĩrire mwĩtongie na ithuĩ. Niĩ ndĩramera ona ndirĩ handũ ndathurĩtwo ta chairman, ona ndirĩ thĩinĩ wa mbeca icio, okorwo nĩ ngaheo ngaheo ta inyuĩ. Rĩu nĩ morĩtie mũmbunge wa Kiharũ Ndindi Nyoro hamwe na mũrunawe wa Kandara Alice Wahome kũmetĩria mbeca ici nĩguo mahote kwĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre. Ndĩroria Alice mena Ndindi, ndĩramoria na gĩtĩo ndĩ ta mũkui wa bodaboda Kangema, gũkũ Kangema ward-inĩ ya Mũgũrũ. Ndĩramoria matũrĩrie mũnini wa president Ruto matũrĩrie nĩkũ mbeca citũ ciagĩthire, tondũ nĩ agĩũkire na agĩtũtigĩra na tũtikĩũĩ nĩkũ ciagĩthire. Kĩgĩna gĩkĩ kĩaheanĩtwo rĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri acerete kaunti-inĩ ya Murang'a. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Ithuĩ tũtũrĩte na sacco gũkũ.